Atongoria ya dini ya Akũrinũ marakaya nĩ matiganĩirio harĩ maũndũ ma ũthii wa na mbere bũrũri-inĩ. Ũmwe arĩ ta kũheo mawĩra thirikari-inĩ ũndũ ũmwe na gũkuruhanio na maũndũ marĩa mathiaga na mbere thirikari-inĩ. Ona ihinda-inĩ rĩrĩa mũndũ ta Rais egũcemania kũndũ kũngĩ, nĩ twagaga mũndũ wa kanitha witũ ũngĩtwo handũ atĩ nĩgetha atongorie kĩndũ gĩgwĩtwo ũhoro wa mahoya. Kĩrĩa ingĩhoya gwĩ thirikari nĩ metĩkĩre ona gũteithania na Akũrinũ, nĩ tondũ nĩ tũrenda kumĩra ta makanitha marĩa mangĩ, nĩ magĩte na mathukuru, nĩ magĩte na maũndũ manene, ona ithuĩ Akũrinũ tũtirenda gũtigwo na thutha. Moigĩte nĩ mahĩmbĩirie gĩthomo no ciana ciao rĩrĩa ciĩtwo thukuru itiganĩte kaingĩ nĩ rĩrĩa cicokithagio nĩ tondũ wa rũri rwa dini ĩyo rũrĩa nĩ kĩremba. Ihinda-inĩ rĩrĩ ciana citũ nĩ ciĩtĩkĩrĩte gũthoma, twĩna ciana ciumĩte ma-university na ciana ci ma-university, ciana irathiĩ ma-college, ciana citũ ona cio cikorwo cigĩtĩkĩrĩka ũhoro-inĩ wa mawĩra-inĩ marĩa makoniĩ thirikari, mabũndi-inĩ cia cukuru, ona ũhoro-inĩ wa thirikari-inĩ cia kaunti, gũkorwo atĩ andũ aitũ nĩ mahota ũhoro wa gũkorwo atĩ nĩ matonya thirikari na imetĩkĩrĩka kuo. Arũmĩrĩri aya no mathiĩte na mbere kuuga atĩ nĩ monete bata wa kuoya kura na makeyumĩria na njĩra nene na koguo makoria matungatwo ta andũ arĩa angĩ. Ithuĩ tũtingĩrathire kuoya kura nĩ tondũ Akũrinũ matiathuranaga, nĩ tondũ matiahotaga kuona bata wa gĩthurano nĩkĩ. Na rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ Akũrinũ aitũ nĩ metĩkĩrĩte ũhoro wa kuoya kura nĩgetha mathurane na mathure atongoria arĩa mekwe. Oho arũmĩrĩri acio nĩ moigĩte nĩ megũtabania mahoya ma kũhoera mbura ihinda-inĩ rĩrĩ bũrũri ũgũmĩirwo nĩ ng'aragu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kimani.